Ligi ĩno ĩkuruhanĩtie timu 10 kuma itũra rĩa Kiamaina itanya rĩrĩ gũkũria iheo ũndũ ũmwe na kwaranĩria na ayuthi igũrũ rĩgiĩ mbara ya kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi. Gĩkeno kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ nĩrarehe unity, nĩrarehe thayũ, onekere ĩkehereria yuthi itũ maũndũ-inĩ marĩa mangĩkorwo marĩ engaged, tondũ nĩo mathiaga ithonyi wa njohi kana gũthiĩ gũtukania na maũndũ mangĩ marĩa matagĩrĩire. Athaki arĩa manyitĩte itemi mbĩtĩka-inĩ ici nĩ magathĩrĩirie wĩrutĩri wa mũtabania wa mathako macio, gũkũ magĩikia ihoya kũrĩ atongoria oro hamwe na ikundi cia andũ kĩũmbe kũmanyitĩrĩra na njĩra ya gũtabania mbĩtĩka ta ici. Njuge ũhoro wa tournament ng'ima rĩ nĩ challenging hanini, no nĩ sacrifice, kwĩrutĩra, determination nikio twashinda game ya umuthi. Game imetembea na bonga tu na sponsor ako hapo hivyo anatucheki mavijana atusponsor tu, tuko ground level atuinue tu, si ndio? Big companies ni wega mangĩuka ona gũsponsor youth teno mao kama kona talents ya twina cio to no twende kuigua kuri anake a Laikipia county athaki ega muno mekuo, talents njega irĩ kuo, no twende kuigua nĩ ciatuĩka captured ni kambuni ici nene ona jeshi. Iripotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kiamaina, Nyahururu county-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.